Ciumia ithatu thutha wa arigitani kuiga miro yao thi na guthararia motungata ma urigiti thibitari-ini cia muingi, arwaru ni matanyitwo guthinika makiria thutha wa arigitani a gikiro gia clinical officers aria maraheanaga motungata ithenya-ini ria mandagitari ona ukwanirira kuiga miro yao thi kwambiriria thaa thita cia utuku uyu. Arigitani aya nio marakoretwo magitungatira arwaru thibitari-ini cia ikiro ciothe na gukorwo makiiga miro yao thi ni ndeto igukorwo ikiiga arwaru ugwati-ini munene. We are only reminding them that they have a responsibility to ensure that Kenyan can access services whenever they need it. Wendi witu ni wendi wa thirikari tondu ni weregete gukorwo igithikiriria na guikara thi na ithue no kumania na rucio tutigukorwo tukihota kumuona nginya riria maundu maya magakorwo makirorwo. Kuringana na muikariri giti kiama-ini gia KUCO Peterson Wachira, ona thengia wa gukorwo magithingata thirikari kuhingia mendekithia mao, thirikari ndikoretwo ikionania wendi o wothe wa kumathikiriria makiuga matire na wiki otiga kurugamia mihango ya motungata. Tutoire mchezo ya paka na panya mugathie thiku igiri makarugamia kuma November tutire twa move na nikio tukinyete haha tondu riu hatire na njira ingi tutingiandikira riba hau ni twahetukire igoti-ini ni matutwarire igoti rio rienene ria madirectire. How far can we be patient? Because the CBA is the only document that provide grounds for motivated health staff, which has now gone 4 years. I mean, 2 cycle of it is life cycle. Mamwe ma mendekithia mao ni hamwe na kwandikwo kwa arigitani aria makoretwo makiruta wira rungu rwa kandarathi, wandikani wa arigitani aria makoretwo mubango-ini wa internship, gukinyanirio kwa ngirimiti yao ya mwaka wa 2017 gatagati-ini ka mangi, na kuringana nao magacokereria wira riria thirikari igetikira guthikiriria na gwetha kihonia kia mathina mao. Na maundu maria mararorwo hati maundu maitu ithue turi aiki riria turoria aruti a wira ogima wa mwiri ingi makorwo makiandikwo ri matiroka kurora nie ndita mwaniki, maroka kurora mukenya wa kawaida nigetha ndugakorwo kiumira gwetera mathaa maingi riria wathie haria thibitari, nigetha ndugakorwo kihuthira mbia nyingi ugithie thibitari ya private. Ona kuri uguo ni meranire motungata ma urigiti thibitari-ini cia gikiro kia level 6 iria ni hamwe na thibitari munene wa Kenyatta o undu umwe na thibitari wa Moi Teaching and Referral no meguthie na mbere. Conciliator ni andikire report na akiuga nie ni ndaremwo, na akiuga ndaremwo ni tondu mwena wa andikani aria ri Ministry ya Ugima wa Mwiri na Council of Governors thirikari cia matura-ini ni marega guka guikara thi metha-ini. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.